Rũrũ nĩ rũĩ rwa Nairobi rũrĩa rũtuĩkanĩirie mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na matũũra mangĩ ta Mathare, Dandora na Kibera. Ona gũtuĩka kwanakorwo na tabarĩra ngũrani cia kũgeria gũtheria rũĩ rũrũ, mbica no ĩno ya maĩ marĩ na gĩko. O rĩngĩ thirikari nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra ya gũtheria rũĩ rũrũ. Tabarĩra ĩrĩa ĩrugũririo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, rita rĩrĩ akĩranĩra ũgarũrũku mũnene. Nataka niwahakikishie in 24 months mtaona tofauti katika hii Nairobi River. Mahali mnaona saa hii ni maji ya takataka itabadilika, na Kenya hii tutaibadilisha kwa msimamo ambayo itabadilisha Kenya. Kuna watu wengi wanataka tu tufanye mambo ya bwerere ya hivi, but the country is not going to change if we don't make the right decisions. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 2, Ruto akĩranĩra gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ. Vijana 40,000 watafanya kazi katika hii program ya Climate Works na mambo ya Nairobi River Commission. Mimi najua kwanza tuko na vijana 22,000 tayari, lakini mimi natangaza hapa leo ya kwamba tutaongeza vijana wengine 18,000 waungane katika mradi huu. Hamwe na gũtheria rũĩ rwa Nairobi, thirikari no ĩgũkorwo ĩgĩtwarithia na mbere tabarĩra ingĩ ta gũtheria mĩtaro yothe ya gũthereria maĩ ma gĩko mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na waki wa thoko cia kĩrĩu. This is a very historic moment. A moment that we are going to deal with solid waste management. A moment that we are going to deal with air pollution, waste pollution. Soko zitajengwa, kuna zile pitches za mipira, choo zitajengwa, nani atamanage hizo projects? Sini vijana wa Nairobi, rungu rwa tabarĩra ĩno oho thirikari nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na waki wa nyũmba cia raithi na ũguo gũthondeka mĩeke ĩngĩ ĩtanyihĩire 30,000 ya mawĩra. Kwa sababu ya mafuriko pia mtapata nafasi ya kujengewa manyumba, na tunakubaliana tunajenga nyumba 54,000 mpya ya watu. Tutahakikisha ya kwamba wale vijana wote tutaweka kwa hii mradi watalipwa ile malipo yao ile wakati inahitajika bila kuchelewa. Mnalisikia? Alafu reference, this project is the most important project in Nairobi. By the end of the program, we shall have built more than 100,000 houses. Ruto ekwaragia o mwena wa Eastleigh hĩndĩ ya icera rĩake rĩa gũthũrima tabarĩra ngũrani cia thirikari thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.